Mwaka wa 2013 nĩrĩo thirikari cia matũũra cianjirie kũruta wĩra thutha wa mũtaratara ũcio wa wathani kũhagĩkwo gatiba-inĩ mwaka wa 2010. Mĩaka 10 thutha ũcio kũrĩ na mawega na moritũ marĩa metanĩtio na mũtaratara ũyũ wa wathani. Ũmwe wa moritũ marĩa makoretwo kuo nĩ ũnyihu wa mbeca. Mũingĩ ũkiuga mbeca njiganu ingĩtũmwo matũũra-inĩ no imakinyĩre kũhĩtũkĩra motungata ma thirikari. Half of the citizens say budget allocation to counties is insufficient. So what does it tell you? I think it's a push from wananchi so that we can have more mandate in the county government, because if 52% of wananchi think that whatever is shared or is given to the county government is insufficient, there are reasons why that was mentioned. Devolution means let the people exercise the power. Let the funds which are available be utilized by the people. Let the people make decisions. And that is why, therefore, we have no problem having another government, a people's government, from the village upwards. Andũ milioni 23 nao maugĩte mationete matunda ma thirikari cia matũũra gũkinya rĩu. Ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa mũingĩ ugĩte ũgirĩtie mone matunda ma thirikari cia matũũra nĩ magoti ma igũrũ, ungumania na atongoria kwaga ũigĩrĩrĩki. Almost half of citizens are uncertain about the impact of devolution. Yes, it has been there for 10 years, but when they are asked, do you think there is any impact on the 3.6 trillion that has been pumped into this process, 47% think, hakuna mimi kitu tunaona inaendelea, compared to 37% who say that they can see some positive aspect. Ona kũhana oro ũguo, mũingĩ ugĩte nĩ kaba mũtaratara ũyũ wa thirikari gũkĩra ũrĩa warĩ ho kabere, kũrĩa motungata mothe maheanagwo nĩ thirikari nene, ona gũtuĩka andũ ethĩ matihĩmbĩirie ndeto ĩno. There's more endorsement among wananchi, although they pointed a few things here and there. One, most citizens says that devolution is being implemented well. That's something positive coming out of wananchi, and they really support this process and would be happy if services can improve. And citizens are finding it easier to engage with the county government compared to how things were before. One of the things which is glaring to me in this report is when we find the supporters of devolution are really the older people, the men. Then you ask yourself, where are the young people? I think that is the focus, and I think the reason we do this these surveys is to see where the gaps are. Ona gũtuĩka kũrĩ na moritũ magũmĩire thirikari cia matũũra, mũingĩ ũrĩ na mwĩhoko wacio kũgacĩra makĩringithania na ũrĩa kwarĩ hau kabere.